Mũrĩjaga. Thitira ikagia mborera gathuri. Stress ithuĩ tũtikoragwo hamwe nacio. Nĩtweranire ithuĩ na stress kando. Ndwagĩtheka tene. Eh, nĩ hĩndĩ wambia gũtheka. Nĩ gũtest. No gũtest. Nĩ microphone ũratest. Twĩ live. Twĩ live. Ĩni na rĩu ũmũthĩ nĩ ũgũtheka. Tondũ ndamũrehera one of the favorite comedian, one of the favorite musician, my big brother. Thank you. Show your love to one and only Charles Kamondo Eh, Kenya. yes, thank you. Hira mũnyite microphone ĩyo wega nĩguo geithie a Kenya arĩa marĩ gũkũ YouTube thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ YouTube channel. God bless you so much nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, we mĩarahũko ya ũmũthĩ na mũno makĩria gũkorwo ũgĩtũmenyerera. Already Zakaria Mwanĩki nĩ ambia gũtheka ona tũtiĩkĩte ũndũ, ona tũtirĩ tũrageithania, ona tũtirĩ tũthirĩte nginya ranji na tũrarĩirwo haha live. True. Ya gũtheka Hiram, akorwo ndũrugĩte. Nĩwona kamondo? Tũrarĩa stew. Na by the way oka na iria mũtũngi mũgima. Niĩ nginya ndarora ndarigwo tũkũrĩiga kũ. Ona nĩkĩo itanoka narĩo rĩ Ona gwakwa. handũ ha ng'ombe rĩ. Oka na iria mũtũngi mũgima. Iria rĩ. Tondũ- Tũrarigwo atĩrĩrĩ tũkũrĩa ũndũ Ambe ũtige kaĩ kamondo mũkamaga ng'ombe nyingĩ atĩa? Atĩrĩrĩ. Gũtirĩ itherũ. Ithuĩ tũigaga akamua rĩo. Rĩu nĩ Hiram. Rĩu rĩ Hiram, ũkuhĩrĩria kamondo biũ nĩgetha mũhũthĩre microphone ĩmwe harĩa arabatara kwaria ũkamũnengera microphone. Rĩu ũyũ nĩwe Charles Kamondo na aranjia nĩ enda gũcerera mũndũ gwĩtwo Hiram na Isaac na Wanjikũ. Kamondo ndonaga. Ĩĩ, wahota kumuona akũrorete wĩcirie kĩrĩa nĩ arakuona no ndarakuona. Kamondo ndahotaga gũthiĩ wega no akorwo he mũndũ ũkoragwo wĩihũrĩtie nginya ndakoragwo na walking stick. Kinya thimũ yake nĩ touch screen by the way Hiram, touch screen ya kawaida na ndĩaragia. Ĩĩ, na nĩ aragia na TikTok ndũkamũhũthie ũyũ. Ũyũ ũrona hakiri theri. Ndũkamwĩre hũthĩra nĩgetha tũingĩrie gĩthũngũ hau. Usimblack. Ndũkamwĩre. Usim black. Ĩĩ, rĩu Kamondo so karibu sana. Thank you. Na nĩ mũthuri wa Purity by the way nĩwega tũ confirm hau. Nĩwega mũtige kũmwĩta te single. Ĩĩ, nĩguo. Ũyũ nĩwe mũthuri wa Purity. So karibu sana mũthuri wa Purity. Akenaga. Ĩĩ, thank you. Igua Purity agwetwo Ĩĩ. agathira hinya. Yes. So geithia andũ. Nĩ ndagithio mũno mwĩroreri wa YouTube ya Balothi channel kana YouTube Balothi wa Thayũ YouTube channel yake. Ndageithia mwĩroreri wothe harĩa arĩ na cambĩki wakwa na ndĩkĩmwĩre ndĩkĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũkire nĩgetha ngĩgeithie Hiramu na Isaac na Lollipop ya Hiramu ya 10 ĩno ĩgwĩtwo Wanjikũ na tondũ rĩu tũragia nĩrĩ. Ĩĩ tũragia nĩrĩ. Yes. Koguo nĩ ndakena. Ĩĩ Barũthi, thank you mũno Ngai akũrathime na reke ngĩkwĩre. Ũkorwo he mũndũ ũkũrathimwo nginya Chaitania Mboeke. Mwĩte we na nĩ ndigagwo by the njĩtĩkania njuge o kaũndũ kanini thirikari kaĩ yethaga andũ a kũnominĩtia. Ĩĩ angĩkorwo ndangĩnominĩtwo thirikari-inĩ nacio nĩ uge wakwa na tiwe ũkũnjĩrĩte. Thirikari ĩrore brother. Ĩĩ haya. Okay. Yes. So karibu sana Kamondo. Asante. Na nĩ wakaribishwo mũno kũrĩ ageni aya akwa matwĩroragĩra gũkũ YouTube. Twagĩire arata ĩno nĩ family nene ya YouTube. Nĩguo. Na gũingĩria gũkũ ndona Isaac okĩra. Ĩĩ. Ndinamenya nĩkĩ gĩtũmire. Nĩ atĩrĩrĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo ithe ndũrona. Ũngĩrora Wahiramu Isaac nĩ okĩrire. Kamondo aingĩrire ũguo tu Kamondo kwaria Isaac ndona ambĩrĩria kwarahũka ambĩrĩria gwĩka tũmaũndũ na hau ũguo. Ona thaa ici no wĩcirie nĩ aratũigua na harĩa arĩ. Nyonie mwĩroreri ũcio ũrĩa harĩa. Ndakwĩra ainamũkire ũguo ambĩrĩria gũtwĩrorera haha ũguo atũthimangĩire. Ũyũ ndĩramwĩra kũrĩthi ũguo wĩigua atũhe atũhe ambia gũtũhe story. Atĩrĩrĩ. Tamba imũkire hani. Gũtirĩ ũndũ ũtahotekekaga. He rwĩmbo ndainire atĩrĩrĩ. He rwĩmbo ndainire atĩrĩrĩ. Mataragia mari kwa hinya wa Ngai. Mwathani no mwathani rĩ ti no ũkorwo tondũ haha Ngai hatirĩ guesswork. Haha rĩ mwathani rĩ hena ũira arenda aretha ũira he Isaac na he Hiram. Andũ kĩhore. Ringithia rwĩmbo rũu rwa Nĩmarie. Rũinagwo nĩ ndoka kwaria ciugo ici rĩ muoyo kũrĩ andũ aya baba ĩ makuĩte ngoro. Aya matũire baba manyarirĩka nĩ tondũ wa kũrwara na thĩna mũingĩ. Aya matũire baba manyarirĩka nĩ tondũ wa mathĩna na thĩna mũingĩ. Mataragia nĩ marie kwa hinya wa Ngai, matonaga nĩ mone kwa hinya wa Ngai, mataiguaga maigue kwa hinya wa Ngai, harĩa athĩni matongio nĩ hinya wa Ngai. Kuma tene ciĩga nĩ cia gwathĩkagĩra, gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũgitĩra hinya. Ĩtiwe wahonirie mũtumia ũrĩa watũire ũcereire mĩaka 18. Ĩtiwe wahonirie mũtumia ũrĩa watũire akungĩte mĩaka na warĩa. Ehe. Koguo gũtirĩ ũndũ ũtahotekekaga he Ngai. Yes. Ĩni. Ta ringithia rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ, torĩa Miriamu. Ndĩrenda nyĩmbo icio ciaku tũrenda gũcitiga irĩ kĩrathimo mũciĩ na ciaratha. Na ciarie. Tondũ wacinĩte ciaragie. Ĩĩ, ciarie. Mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. By the way, nĩguo. Torĩa Miriamu oire kĩembe agĩkũgoca waringa kĩama maringa mũrĩ mwairia nĩguo njũkĩte o na niĩ ngũgoce kĩamũkĩre ngatho mwathani nĩ tondũ wa marĩa ũnjĩkĩire makĩria morĩa ndanakũhoya matũ maku matirĩ njika ndonete tangi nyite mũico nĩ mathĩna kũnyingĩhĩra ndarora maitho makwa ndirona wega na mwĩrĩ wakwa ndũrĩ hinya kĩamũkĩre ngatho mwathani nĩ tondũ wa marĩa ũnjĩkĩire. Niĩ baba no ndute ũira atĩ baba nĩ ũhonanagia nĩ ũhonetie niĩ mwene mwathani tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ wahonirie mũtumia watũragwo iraga thakame mĩaka 12 Ngai na ma angĩamũkĩra ũhonio ndagĩtarĩ nĩ kuohohaga ndagĩtarĩ nĩ kuohaga ndagĩtarĩ nĩ kuohaga nake Jehova akahonia marĩa mothe marema mũndũ ngwĩre timo marema Ngai mũtumia ũcio woiraga arigitĩtwo akaremania arigitĩtwo indo ciake cia thakame maigathira na ndaigana gũkĩamũkĩra ũhonio ta ũrĩa endaga ndagĩtarĩ nĩ kuohaga Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ũrĩa aigĩte Ngai nĩekaga na ũrĩa atanyĩte we no nginya ahingie nginya andũ metĩkie Ngai nĩekaga Ngai nĩekaga Ngai nĩekaga Ngai nĩekaga Ngai nĩekaga Ngai nĩekaga marĩa maremete makahoteka nĩ ũndũ wa hinya wake Ngai nĩekaga Ngai nĩekaga. Wow. Tũinĩre rwa ũkĩnyũmba mwathani. Ũkĩnyũmba mwathani nĩ woĩ ndĩ gĩtũmi gũtirĩ ndĩ ũngĩnyũmba guo ũya atĩ ndirĩ bata ũkĩnyũmba mwathani nĩ woĩ ndĩ gĩtũmi gũtirĩ ndĩ ũngĩnyũmba guo ũya atĩ ndirĩ bata Isaac. Kũrĩ na ũndũ mwathani njokagia ngatho naguo gĩtũmi baba nĩ wanyũmbire baba o ũguo ndariĩ na ndwanyũmbire tũhũ wanyũmbire nĩgetha mwathani mũthamaki wa igũrũ nĩguo ngakũgocithia. Ũkĩnyũmba mwathani nĩwoĩ ndĩ gĩtũmi, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnyũmba guo ũya atĩ ndirĩ bata. Ũkĩnyũmba mwathani nĩwoĩ ndĩ gĩtũmi, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnyũmba guo ũya atĩ ndirĩ bata. Rĩrĩa niĩ ndaciarirwo nĩnjũĩ wega Ngai, kwĩ monjire biũ angĩ magĩkua angĩ matũire na thĩna. No niĩ mo mwathani no ũndũragia muoyo, na ti kwagĩrĩra makana kĩ no hinya waku Ngai. Ũkĩnyũmba mwathani nĩwoĩ ndĩ gĩtũmi, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnyũmba ũguo ũya atĩ ndirĩ bata. Ngoro yakwa ka tũrĩkanĩre, rũrĩmĩ rwakwa tũrĩkanĩre, tondũ ũndũ ũrĩa mũndũ etĩkĩtie aumbũra na rũrĩmĩ nĩ ũhingaga. Ndikara thĩna ũrĩ mũnene, ndĩraga thĩna ũrĩa Ngai e mũnene. Ndikara thĩna ũrĩa ũrĩ mũnene, ndĩraga thĩna ũrĩa Ngai e mũnene. Kenera Ngai. Ũreira nĩkĩ we tondũ ndũrĩ, atĩ tondũ ndũrĩ na ngari njega, magũrũ wĩnamo na moko wĩnamo, na kĩndũ kĩa bata nĩ muoyo waku, na kĩndũ kĩa bata mũno nĩ muoyo waku we. Kenera Ngai we wĩna magũrũ, na ndũkarore ũcio wĩna turupa, na ndũkarore ũcio ũrĩ na pajero. Kenera Ngai we wĩna magũrũ we, kenera Ngai we wĩna magũrũ we, wĩcokange tondũ we ndũrĩ kĩndũ, koiga ndũrĩ kĩene wĩ mũgiĩki, na ndũrĩ kĩenyewe ũrĩ mũgima ũtarĩ magũrũ. Nake akiuga atĩa? Kuma o hĩndĩ ĩrĩa ya tene na ma, Ngai atũraga atũmanaga, nĩ agithirie Daudi toro ĩ, igũrũ rĩa mũriũ wa Jonathani, aririkana mathũgũ yao ĩ, agĩtũmanĩra mũriũ agacario. Tũmana tũmana Ngai wakwa ĩ, igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Tũmana tũmana Ngai wakwa ĩ, mũtũrĩre wakwa narĩ ũcenjie. Amen. Amen. Kwa Yeah. Ngai gũtirĩ maithori. Woi. Nĩngiraga rĩmwe ngarigwo, nĩngiraga rĩmwe ngarigwo, anake nĩkĩ magĩrĩte kwa ngoma, na airĩtu ruo rũnene na maithori. Kwa ngoma kwa Ngai gũtirĩ maithori, gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori, gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori, gũtirĩ kwa ngoma ũkamũgaya kĩ, maithori kwa ngoma ũkamũgaya kĩ, maithori. Amazing. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Charles Kamondo. Yes, Nĩ ngũmenyaga nyĩmbo ciaku macigua nĩ igũtuĩka emotional tondũ nĩ njũĩ wanarĩria andũ aingĩ mũno na magatuĩka na ũgatuĩka kĩrathimo kũrĩ o. Nĩguo. Na gĩtũmi kĩa ngũcagũre ũke warĩrie bamĩrĩ ĩno ya Hiram nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo marĩ kĩũndũ-inĩ kĩritũ Nĩguo. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ na wĩ ũmwe wa andũ arĩa magereire maũndũ maritũ mũno. Nĩma, No nĩma. ndũrĩ wakinya ha gũkua ngoro. Ũmũthĩ ũyũ tũraria Kamondo ũyũ ũrona haha nĩ operataga touch screen. Thimũ ya touch screen na ti iria ciaragia atĩ cia andũ arĩa mena disability. Aca. Kamondo ndathiaga na mũkwanjũ ũrĩa walking stick. Nĩ aregire. Kamondo ica ikuhĩ nĩ tũratangathire atĩ nĩ agĩte na mũtumia. Ĩĩ, Na people by the way day. Purity nĩ araingĩria ngurubu ya baby shower. Ndangĩaga nĩ anjĩrire. Ĩĩ nĩ araingĩria ngurubu ya baby shower, nĩ Ĩĩ. requestire ndĩmũingĩrie. Nĩguo. Mũtumia waku that is. Yeah. Na nĩ njũĩ ica ikuhĩ tũkorwo tũgĩka ũhiki mũnene mũno makĩria Hatirĩ wa ũndũ ũngĩ. Kamondo. Nĩguo nĩguo. Rĩu Kamondo ena baby. Ĩĩ. Reke ngwĩre ma, kũrĩa Ngai ekaga tiguo mũndũ angĩka. Ĩĩ. Ĩĩ, na Ngai oiga nĩ ĩĩ ya Ngai nĩ njiganu. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ na meni, nĩ na meni, nĩ na meni. Ndĩrenda atĩrĩrĩ Kamondo, Ĩĩ. tũtanathiĩ na mbere nĩ ngwendaga ũhoere bamĩrĩ ĩno. Nĩguo. Ngũririkana hĩndĩ wahoeire ndĩ mũrwaru na ngĩita maithori. Ĩĩ. Ngai, last year mweri wa 11 no wahoeire mũno. Nĩguo. Ihoya rĩarĩ nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndariganĩrwo. Nĩguo. Ndikana nĩ ũkũririkana. Nĩ ngũririkana mũno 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 na rĩu reke ngwĩre Ngai nĩ aumaga ciugo ciake thutha. Na rĩrĩa ũkũhoya ũkaigua kũrĩ ũndũ wĩkĩkĩte rĩ, kana rĩrĩa ũkũina ũkaigua kwĩ mũndũ womĩrĩria, kwĩ mũndũ waiga mũkwa thĩ ĩ mũkanda. Tondũ ndanahũrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno ndendaga gwĩcuria ngakĩ rĩu rĩ ngamwĩra curia mathĩna arĩ mo. Wow. Curia mathĩna arĩ mo. Curia mathĩna arĩ mo. We wĩtige oroha. Ĩĩ o hau. Angĩ akaiga ĩhĩ ngwendaga kũnyua ndawa niĩ anga mũthuri wakwa nĩ cibũ anga rĩu njetereire ciana ciume thukuru ĩ. Niĩ tũnyue ndawa tũkue. Mwĩra rĩu mũnyakarĩ wĩ mbere ya kahinga wa mbere. Na angĩkorwo no nginya ũnyue ndawa ndigũkũgiria ũnyue ndawa nyua ya njoka. Wow, ehe. Ĩĩ njoka ikua rĩ cio we ũtũre tondũ nĩ ũrabatarania. Njoka njoka ikue. Ikue. Rĩu rĩ koguo nĩ njũĩ atĩrĩ Ngai rĩ nĩ aimaga ciugo ciake thutha. Koguo nĩ njũĩ ona ndawa ona rĩu kũrĩ ũndũ ũgũgĩkĩka. Tondũ ndikoragwo na nganja na Ngai kũrĩa andutĩte nĩ kũnene. Na Ngai nĩ arũgamagia nginya ndawa akarũgama rĩu ithenya-inĩ take. Nĩũigua Jesse akiuga cheza kaa wewe. Rĩu Ngai nake rĩ arũgamaga take. Arũgamaga ithenya-inĩ take. Take. Atĩ wanjĩrire ũhoro wĩgiĩ Ngai na ndawa. He karũgano kau? Atĩrĩrĩ, ndawa rĩ, ndawa ti ũhonio. Ndawa nĩ njĩra ya gũkinya ũhonio-inĩ. Ngai nĩwe ũhonio. Ĩ tondũ nĩ kũrĩ mangĩhurũkagĩrwo na me thibitarĩ kũrĩa ndawa irĩ. Rĩngĩ ona no Ngai ti ndawa. Ngai ti ndawa, Ngai nĩ ũhonio. Na nĩkĩo ũiguaga kaingĩ na kaingĩ rĩ, mũndũ no aingatwo athiĩ agakuĩre mũciĩ. Ahonere mũciĩ. Tondũ Ngai nĩ ũho? Nĩ ũhonio. Ndũkanatige ũhonio. Atĩ ndagĩtarĩ no moige ũyũ nĩ aremete ndawa. Ĩni. Tondũ ndagĩtarĩ nĩ kũmbwo ombirwo. Ngai nĩ kũmba ombire. Ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ nĩ kũmba ombirwo. Na no warekereria ciugo icio. Ndagĩtarĩ nĩ kũmbwo ombirwo. No Ngai nĩwe wombire ndagĩtarĩ. Ngai nĩwe wombire ndagĩtarĩ. Na ciugo ciake rĩ ikoragwo ciĩ maũndũ niĩ ũhoro wa Ngai ũgĩkũgegagia. Ĩĩ niĩ itaigua na nganja na Ngai. Ĩĩ tondũ nĩ ekaga. Atĩrĩrĩ ndũĩ Kĩrĩa mũtũ ndikwenda ũnoge mũno rĩ, njĩkĩre kamaiki gaka haha tondũ ndamenya mũthikabu ũyũ no ũgũkorwo agĩtabania ibada ĩno rĩ. Nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa watũraga ahocereire mĩaka mĩingĩ ngi mũthenya ũmwe ĩ mĩaka 18 by the way mũthenya ũmwe nĩ erũngire. Ũguo kwĩrũnga nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ. Na he ibuku ndũraga njugaga ũhoro warĩo ibuku rĩega mũno atĩ na warĩa atumumu mwathani nĩ akũmagereria tũcĩra tũrĩa matahũthĩrĩte kũgera. Ĩ Isaia tũkĩrĩ na andũ maragĩtwĩrorera ndĩhokete mũno. Isaia 42 reke ngwĩre 16 yuga nao arĩa atumumu nĩ ngũmagereria tũcĩra tũrĩa matahũthĩrĩte kũgera na njoke ndĩmarũngarĩrie njĩra ciao. Ta thikĩrĩria ũguo nĩguo ngeka na nditigithĩrie. Ũguo nĩoĩ gwĩ kũndũ gũkũgĩa nduma no nĩoĩ nĩho no acoke arũngarie njĩra. Ũguo nĩ njũĩ ona cia Isaac rĩ na Hiramu na mũndũ wake rĩ no nginya akũrũngaria. Tũtigĩaga na nganja na Ngai. Amen, amen. Ndarũngarĩtie bado gĩkĩ nĩ kĩonjo. Nĩ akũrũngaria. Atĩrĩrĩ atagĩtigithĩria akĩrĩ we ũroiga. Ndũĩ mũndũ no auge ũcoke ũigue nĩ ericũkirwo. No Ngai ũguo nĩguo araiga na ndeke atĩa na ndatigithĩria. Ndatigithĩria. Yes. Ngai nĩ arũmagĩrĩra. Na nĩ ongagĩrĩra mũkubio na akariganĩria marĩa ma hau kabere, tondũ Ngai nĩ Ngai na nĩ ekaga maũndũ marĩa andũ matangĩhota. Koguo rĩ, niĩ nĩ njũĩ andũ aya Ngai nĩ akũmagera. Niĩ reke ngwĩre, makĩria makekania aya. Ũguo nĩ ũkoretwo nĩ wakũririe ũhoro wĩgiĩ Hiram na Isaac, tondũ Kamondo fine ndĩrona no wamenyire atĩ ũhoro wĩgiĩ Hiram na Isaac rũgano rũrũ? Njĩkĩte ũguo nĩ tũingĩraga rĩmwe nenda-inĩ, ndũĩ no ũbuataga maũndũ. No That's ũkĩbuataga amazing. Nĩ ũbuataga maũndũ. Ndĩna thimũ ĩyo waiga ya touch na ndĩ YouTube, ndĩna manager ũrĩa ũkĩingĩraga kũu, tũkarora rĩu harĩa ndĩrenda rĩ, ngakĩingĩra story ĩyo angĩkorwo nĩ ĩrangenia, angĩkorwo nĩ mahunjio nĩ marangenia. Rĩu nĩho ndacemania na story ya mũrũ wa ithe ũrĩkũ ũyũ, ngĩmĩthikĩrĩria, ngĩkĩigua he handũ rĩrĩ, ndũĩ, reke ngwĩre, ndũngĩnyita ũtareketie, yani ũnyitĩte ũguo rĩ, ndũngĩnyita kĩndũ Na kĩngĩ. Ngũririkana nĩ watũmire kĩndũ. I remember very, nĩ atũmire, yes. Na rĩu no nginya rĩrĩ, na niĩ nĩgetha ngakĩririkanagia Mwathani mwena ũngĩ, tondũ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire, tondũ hau ũkinyĩtio ũkinyĩtio nĩ Ngai, na nĩ wega gũtugana guoko kũrĩa kũheanaga kũrathimwo gwĩ kũrĩa kwamũkagĩ. Kĩndũ kĩmwe, Kamondo, kuma rĩrĩa ndakũmenyire gĩkoretwo gĩkĩhota ngoro yakwa, ndakũmenyire wĩ mũheani, atĩ ona ingĩũka njĩke video ũheo, nawe ũcokaga ũkoya ũgatwara. Na ndiagaga. By the way, ndiagaga na ndieteire ngaga ona mũrĩithi witũ atagakĩa. Amen. Etĩkia etĩkia Ngai ũcio ndĩraria ũhoro wake. Ndagaga, tondũ rĩ, Mwathani ena nĩguo mũtongu rĩ, twaigua ena ndegwa 1000, arabatara o gĩtegwa kĩmwe agũthondeke. Woke wega. Ĩni. Koguo Ngai ũcio nĩ mũtugo wake Nĩguo. wa gũtugana. Yes. Rĩu nĩ tũgũkĩhoya Nĩguo. na nĩgetha Ngai agĩke ũndũ na tũtikorwo na nganja nake. Ai, Ngai agĩkaga. Niĩ Mwathani anahonia, koguo ngĩaria ũhonio nĩ njũĩ nĩ kũhonagwo. Anarũgamia ndawa. Kwaneretherwo mũciĩ gwa kamwana karĩa karwaraga. O, atĩ description? Ĩni. No mahotire gũkũ identify No na rĩu rĩ, ũrĩa ũhana? Nĩ Ngai ũtũmaga rĩrĩ kũgarũrũke, gũkeretherwo na njĩra ũngĩ, gũkeretherwo atĩ Hiramu ũrĩa ũrĩa zonico to nginya ĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩrĩ. Ti Kamũnjoro. Ai, rĩrĩa marakũmenyerete, makũmenyere ũndũ ũngĩ na ũndũ ũngĩ. Maramwĩtaga Kamũnjoro nĩ thĩna. Kamũnjoro. Rĩu maramenya Hiram. Rĩu ndĩretwo Hiramu. Atĩrĩrĩ, makĩmwĩta Kamũnjoro rĩ, ona ti atĩ nĩ mahĩtĩtie mũno, no Ngai nĩ makane to mũndũ reke ngue, mũndũ atongetagwo rĩtwa rĩa gĩthũngũ, rĩtwa rĩa gĩthũngũ, Isaac, hello, na no nginya o na no nginya wa na no nginya ũmenyithio rĩrĩ, tũmaũndũ na hau ũguo tũgĩte itũra. Aretagwo nginya mathiko? No nginya ngĩtwo. Atĩrĩrĩ. Ndĩrathiaga mathiko. Tũkiuma nake. No nginya wĩtwo, tondũ rĩrĩ, Mũnene. Ũkĩrĩ muoya atĩrĩ, we ũrathaka we wĩci ũyũ nũ no ũyũ nũ ũrehete haha. Ai, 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 gatarĩ ũhoro mũnene. Rĩu koguo rĩ, Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ makinyanĩre Ĩĩ, nĩguo. Na agacenjia. Barothi, hebu sema ukweli, si Kamondo anaona? Tabere nĩ ũrona? Nĩ arona, nĩ arona mũno. Oh. Kamondo. Ngai. Tondũ onaga manene. Wanyita? Na Nĩguo njĩra ĩrĩa agĩra gũcokia kĩũria, atĩ tondũ wonaga manene. Onaga manene. Nĩ ũndũ wa ũhonio O, tondũ Ngai nĩwe mũkinyithĩtie Aha. hau. Na ũndũ ũrĩa wamakia na Kamondo, Kamondo acomoka agũthagũtha mũrango gwakwa, niĩ ndiũĩ nũ muonire, niĩ anoka, yes, no nona ndarona, no ndakwĩra ndaigua mũrango wagũthagũthwo kongongongo, ndarigwo, Ngai Jehova, nũ ũcio? Ngiuma Kamondo. Rĩu gwakire ũguo nĩ ndamenya kĩrĩa ona gwaku. Atĩrĩrĩ. Niĩ ndaigua mũndũ agũthagũtha gwakwa mũrango-inĩ. Akuĩte iria. Ti main gate, mũrango-inĩ gwakwa, na iria mũtũngi mũgima. My God. Mũtũngi wa rita 20. Atĩ? Ndigũkuĩte mwene ng'ombe. Ehe. Rĩu ahota gwĩcia atĩ ngũkuĩte. Mũtũngi wa kiro 20. Ĩĩ, na rĩu rĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Ũgakorwo wĩna ngaida. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ehe. Ngaida. Eh. Ta rĩu nĩ njokagĩria ngatho, by the way, andũ arĩa othe mehokekaga maũndũ-inĩ makwa Ĩĩ. personal, Ĩĩ. makehokeka, Ĩĩ. andũ acio Ĩĩ. nĩ njugaga Ngai amarathimage mũno mũno, Nĩguo, tondũ ona ta ũcio rĩ, Ĩĩ. wakĩndehe wa mũtarũko rĩ, Ĩĩ. ĩ wa motorbike, Ĩĩ. ndangĩ auma na ũhoti wa gũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ĩta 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 barothi hau thĩ, Ĩĩ. Ĩĩ. Ndigũkwambatia kũu igũrũ. Ngai atũmaga tũngane na andũ ega na Ĩ, nĩ andũ ega agatuohithania ta kĩraka na ngamu. Ĩĩ. Ndakũra, amen, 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 amen. Wow, thank you mũno makĩria, Kamondo. Yes. Na rĩu nĩ ndĩrenda tũhũgũke mwena ũyũ nĩgetha tũkorwo ũkorwo ũkĩaria kiugo kũrĩ mũndũ gwĩtwo Isaac. Ekũ kwanja ario gũtigĩrĩra atĩrĩ atĩ no mũthĩ Ĩĩ. nĩ akwaria. Ĩĩ, na no muoire Kamondo ndahotaga gwĩtwara wega. Ĩĩ. Ĩ, gũkũ ndahota gũte compass. Ĩĩ, nĩ ateaga compass. Tondũ ndikĩmenyerete no Ĩĩ. nĩ. Yeah. Ũkoya Yes. kũgũrũ igũrũ kĩgĩtĩ-inĩ. Ĩĩ, good. Ah, very good. Ĩĩ. Isaac ĩ haha. Ĩĩ. Ũkoka, ũkoka haha, ũkoka. Ũcio nĩwe Isaac. Ũcio nĩwe Isaac. Sasa Mũhĩtia ũcio. kwaje? Yes. Mwanake njonjo ũyũ. Ĩĩ. Ũyũ rĩ. Ĩĩ. Sasa areke guo nĩ ũruta Ngai. Ĩtaga kobia ĩni. Rĩu rĩ, reke tũhoe. Ĩĩ. Ĩni, tondũ rĩu nginya ĩno no nginya ĩgũkĩhona. Yes. Ĩĩ, nĩ agiaga ũguo. Ĩĩ. Okay. Reke tũhoe. Ĩĩ. Mwathani mwega, mũtugi na mũigua tha, Jehova Ngai, nĩ twoka mbere-inĩ yaku, Jehova. Amen. Mũthamaki wa arĩa me muoyo, tũkera mahĩtia, Ngai Ithe witũ, marĩa tũngĩkorwo tũhĩtĩtie na ũndũ wa kwaria, gwĩka, gũthugunda, mũthamaki mwega. Amen. Mũthamaki mwega, nĩ ndakũhoya, mũthamaki, ũtũrekere. Na wona weka ũguo, baba, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩ ndagũcokeria ngatho, mwathani Ngai Ithe witũ, nĩ ũndũ nĩwe waheanire kĩheo gĩkĩ kĩa mwana ũyũ. Jehova Ngai Ithe witũ, mũthamaki wa arĩa me muoyo, na nĩ aingĩ makuĩte, Jehova Ngai Ithe witũ, na marwarĩte makĩria ma ũyũ. Mũthamaki wa arĩa me muoyo, rĩu ndagĩkũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai Ithe witũ, wĩke makĩria ma ũrĩa, mũthamaki wa arĩa me muoyo, ndagĩtarĩ cingĩka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũhoera kwaria, mwathani, na kũhona na kũrũgama na gũthiĩ, Ngai, tondũ mũthamaki wa arĩa me muoyo, nĩ wĩkaga makĩria ma andũ ũrĩa mangĩka. Jehova Ngai Ithe witũ, rekereria ũrigiti waku kuma matu-inĩ, Jehova Ngai Ithe witũ, ta ũrĩa, mũthamaki wa arĩa me muoyo, mũtumia ũrĩa watũraga aurĩte mĩaka mĩingĩ na akaremania mathibitarĩ-inĩ ona gũthiĩ kũrĩa kũrĩagwo, Jehova Ngai Ithe witũ, mũthamaki wa arĩa me muoyo, na ũkĩmũhonia, Ngai Ithe witũ. Ũhonia ũcio nĩguo tweterera thĩinĩ wa nyũmba ĩno, Ngai Ithe witũ. Na wona weka ũguo, baba, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Twetia ũhoti waku, mwathani, na ũnene waku, Ngai Ithe witũ. Na wona weka ũguo, ngumo na ũgoci nĩ ciaku, Ngai Ithe witũ. Mũthamaki wa arĩa me muoyo, na gwata Hiramu, mũthamaki wa arĩa me muoyo, na mũtumia wake, Ngai Ithe witũ, mamenyerere, mwathani, na ũmagitagĩre, Jehova Ngai Ithe witũ. Mekĩre, mũthamaki wa arĩa me muoyo, maũndũ ma magegania, Ngai Ithe witũ, nĩ amu thahabu na betha, Jehova, nĩ ciaku, Ngai Ithe witũ. Magitagĩre, Jehova, mĩbango yothe ĩrĩa marĩbangaga, Ngai Ithe witũ, ona maũndũ marĩa, mũthamaki wa arĩa me muoyo, me njĩra-inĩ, Ngai Ithe witũ, Ngai Ithe witũ, ũbangĩte, Ngai Ithe witũ, kũmahingĩria, Ngai Ithe witũ, ũromekĩra guo, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekereria ũhonie, mũthamaki wa arĩa me muoyo, kwĩ mwana ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, Ngai. Na wona weka ũguo, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ndahoya na ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ weka. Amen. Amen, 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 amen. Thank you so much. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Kamondo. Ĩni na nĩ akĩrĩkia kũhoera mũndũ gwĩtwo Isaac, na Kamondo nĩ ũmwe wa andũ arĩa tũkoretwo tũgĩtwarana nake thabarĩ nene mũno makĩria. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa ingiuga ma twacemanirie nao na magĩtuĩka arata, na mũno makĩria magĩtuĩka more than a brother thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Rĩu arakĩjoinwo nĩ Hiram na Isaac, maragĩtuĩka my brothers, na Wanjikũ rĩu nake aragĩtuĩka my sister. Othe nĩ tũhotaga kũma accommodate tondũ nake Ngai nĩ mwĩhokeku. Ĩni, Kamondo, rĩu kiugo kĩa mũico nĩgetha tũgĩkĩ Rĩkĩrĩrie. Ĩĩ. Na nĩnjũĩ ndũngĩaga karũgano ga kũmaruta. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ tũrũgano wĩ tũingĩ. Tũrũgano twĩkĩrĩ tũingĩ. Na nĩ wega mwĩroreri Kamondo akĩheanaga rũgano. Kamondo nĩ arĩ channel ya YouTube, ndĩramũhingũrĩire the other day, ĩtagwo Charles Kamondo Official. No wĩkinyie kuo, tũrũgano tũu nĩ ekĩraga kũu, na nyĩmbo nĩ ekĩraga kũu. Nyĩmbo icio ciothe waigua ringithia haha, ciothe ũgũcikora kũu. Tũthiĩ na mbere Kamondo. Rĩu rĩ, ngwenda gũcokera karũgano keho kega mũno. Na ona Jesu aheanaga ũhoro na ngerekano. Nĩguo nĩguo. Njuge atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũtumia ũmwe. Mũtumia ũcio arĩ mwĩhoki Ngai mũno. No mburoti ĩrĩa aikaraga rĩ, kana kũrĩa aikaraga rĩ, nĩ kwarĩ na gĩtonga. Nakĩo gĩtonga kĩu kĩehokete caitani, ĩ kana kĩahoyaga ngoma. Na mũtumia ũyũ gũgĩkinya handũ atĩ nĩ akũrarĩra. Akĩrarĩra thikũ ya mbere, akĩrarĩra thikũ ya kerĩ, akĩrarĩra thikũ ya gatatũ. Hihi ya kana rĩ, akiuga mwathani, na tondũ baba nĩwe wathanaga rĩ, ndakũthaitha ndũkareke ndarĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkareke ndarĩre. Aria kiugo. Na tondũ nĩ wathanaga rĩ, athana rĩu. No nakĩo kwarĩ, arĩ handũ nja, handũ balcony-inĩ. Nakĩo gĩtonga rĩ, kĩrĩa kĩahoyaga caitani rĩ, kĩahoyaga ngoma rĩ, gĩkĩigua ũhoro ũcio, gĩkĩenda kũraria Ngai wa mũtumia ũyũ. Kĩenda kũraria Ngai wa mũtumia ũyũ, gĩkĩmuonia ũrĩa rĩu caitani arĩ indo. Gĩgĩthiĩ gĩgĩka shopping. Mĩtu ya ngano. Indo ici ciothe rĩ, na mbahaca ĩno rĩ, ũneane kũu gwakwa. Na wĩre mũtumia, ũneane kũu neighbor. Na wĩre mũtumia ũcio neighbor atĩrĩrĩ, nĩ ithang'ania waneana, na nĩ kĩheo kuma kwĩ ngoma. Atĩ kĩheo kuma kwĩ ngoma. Nĩ kĩheo kuma kwĩ ngoma. Indo, indo, indo no irabokorwo haha. Mũtumia ndararia. Ndereba wa taxi akĩmũria atĩrĩ, ndiũĩ kana nyina, for example, ndiũĩ kana nyina ng'ania nĩ wanyita. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũrĩa ndakwĩra. Gĩkĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ ngoma. Kĩ mbahaca ĩno, na no kĩheo kuma kwĩ ngoma ciothe. Na ndaneo nĩ ithang'ania. Akĩmwĩra ndacokeria Ngai ngatho mũno ĩ. Ndacokeria Ngai ngatho mũno, tondũ ndarĩkia kũmenya atĩrĩrĩ, ndĩrahoete Ngai ira. Ndarĩkia kũmenya Ngai angĩaria, ngoma nĩ athĩkaga. By the way, Ngai angĩaria ngoma nĩ ekaga atĩa? Nĩ athĩkaga. Nĩ athĩkaga. Ũguo Ngai angĩaria igũrũ rĩa Isaac, mĩrimũ nĩ ĩgwathĩka. Nĩ ĩgwathĩka. Amen. Ngai angĩaria na nĩ arĩtie already igũrũ rĩa Hiram na Wanjikũ. deputy wake Wanjikũ. Aha, reke ngwĩre. Na nona nginya nĩ ta ũramenya harĩa aikarĩte. No nginya gwathĩkwo, ndĩrakĩigua ũhoro gũkũ. Ndĩrakĩigua mĩtheko, reke ngwĩre. Rĩu rĩ, tuge atĩ mĩrimũ nĩ ĩgwathĩka. Nĩguo, nĩguo. Na kuma tene nĩ yathĩkaga. No kũraringana wĩna ũ. Wĩna ũ. Tondũ nĩ ngũkũhe karũgano kamwe ka mũico ngwĩre atĩrĩrĩ. Mũndũ ũngĩ nake warĩ ndereba wa meri. Akiumagara. Agĩthiĩ bũrũri wa kũraya. Athiĩ bũrũri wa kũraya rĩ, meri ĩgĩthũka. Yathũka rĩ, gũkĩaga mũndũ ona ũmwe ũngĩmĩthondeka. Na gũgĩtuĩka rĩu, rĩu nĩ aikara kũu mĩaka mĩingĩ we. Nĩ aikara we kahinda kanene. No akĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ gwokaga o makaniko ũrĩa woka rĩ, akaremwo nĩ gũthondeka. Akaremwo nĩ gũthondeka. Akĩrwo atĩrĩrĩ, he gathuri. He gathuri keho gathondeka mĩaka ya tene. Keho gakũrũ. Keho gakũrũ. Gathuri kau rĩ, kangĩũka no korwo no kamenye ũhoro wa kĩ? Wa nyamũ ĩno. Na tondũ nĩ aremete makanika aingĩ rĩ, athondeki aingĩ rĩ, gokire na indo bikabu ng'ima cia gũthondeka. Gatagatĩ ka indo icio ciothe rĩ, gakinya ũguo rĩ, karutire o nyundo. Gakĩra mũndũ wa meri kĩrurumia. Ĩkĩgambio nĩ ka rurumia ka Ehe. rurumia rĩngĩ ka nyamũ ĩkĩagĩra. Nĩ etirie mbeca ciarĩ nyingĩ mũno. Mbeca ciarĩ nyingĩ mũno nginya ndereba ũyũ wa meri akĩmũria, hĩ hĩ nĩ atĩa nawe wetie mbeca nyingĩ ũũ na gũtirĩ ũndũ weka? No nĩ kwagĩte kũruruma we nayo. Wetie mbeca nyingĩ ũũ na gũtirĩ ũndũ weka, gũtakĩrĩ ũndũ weka we. O kũringa nokuo gwatu amwĩrire, thikĩrĩria mũraithe witũ, thikĩrĩria, niĩ ndinakũrĩhia gũthondeka, ona ndinakũrĩhia atĩa, no ndakũrĩhia kũmenya harĩa hagũthagwo ĩkagĩra. Rĩu rĩ, onaho oguo noguo maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, ũteithio wakwa rĩ, ũngiuma nakũ? Ũngiuma kũrĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ rĩrĩ ona na ona thĩ. thĩ. Ũguo nĩ ũĩ harĩa ũgũthaga we. Hau nĩho wagũthire ũgĩconnectwo na mũrũ ithe witũ barũthi, ũgĩconnectwo na bado no ũgũconnectwo wathiĩ na mbere na kũgũtha, no ũtĩrire kũgũtha. Thank you so much. Yes. Kamondo, tukĩrĩkia rĩ, mũndũ ũngĩenda kwaria na Kamondo, Kamondo nake eikaragia kanyũmba gake single, kamũiria kĩte ũhiki nĩgetha agĩthiĩ nyũmba nene. Nĩwe aikaraga nyũmba yake hira, mũtige kũmaka. Ũyũ nena TV na nĩ amĩakagi na akerorera mohoro ni. Atĩrĩrĩ, tũgathikĩrĩria harĩa Francis Kachuri na arĩa angĩ. Ĩni. Ĩni no nginya wandĩke Na nĩ mũreri wa kĩrĩrĩmbĩ. Wandĩke kĩoneki na namba nene. Ndahĩtũkagwo nĩ Nyũmba kĩrĩrĩmbĩ. gwake. Ndaikaraga kwao, kwao nĩ kũraihu, kwaraiha. Ũrĩa wa Rasajet. Na nĩ ngũcokeria, by the way, mũtumia ndungataga na njĩra nene mandungataga ĩ. Andũ arĩa othe manyitagĩrĩra kũrĩa rĩ, matongoretio nĩ Mama Ian. Mama Ian. Mama Ian, kana Wagacũi. O Wagacũi. Salonist. Mũkendi njorua woma. Kũu hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ, by the way, ndirĩ ndaima kũu, na ndathiĩ nĩo ndakorire na mandungataga nginya ũmũthĩ. Nĩguo nĩguo. Matongoretio nĩ nginya wa Fide, Mama Fidelis, na andũ othe a gwitũ mburoti, ndamageithia othe, na mũndũ ũgwĩtwo Simon Gĩtonga, ũcio ti the beast ya rũhuho. Rĩu rĩ, nĩ ngĩmeraga Mwathani amarathime, na ngamera atĩrĩ, ona inyuĩ mwĩ haha, ikaragai muoete moko na igũrũ, tondũ no nginya mũikare mũkĩegekagwo nĩ Ngai. Yes. Okay, thank you so much, Kamondo. Ĩguo. Tuhe namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũrũgama nawe. Tondũ nĩ ũkĩũĩ kũrĩa tumĩte nawe. Ĩ nĩma nĩma. Koretwo rĩ thabarĩ nene. Nene. Na thabarĩ yaku ndayo ndĩrĩkaga. Aca. Yakwa ndĩ ngwĩre. Ĩhana thabarĩ ya gũthiĩ matu-inĩ. Tareke ngwĩre. Twambirie tũgĩciarwo twakorirwo tũkĩrwo Jehova nĩ aroka ica ikuhĩ. Na nginya ũmũthĩ no tũrerwo. Tareke ngwĩre. Nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Nĩguo nĩguo. Gũthiĩ gũthiĩ. All right. Ĩngĩrĩka no ũthire kũrĩa kwĩra. Rĩu rĩ, namba yakwa na ti ya kĩratũ, nyita wega. Nĩ 07 03 748 325. Mĩcokere rĩngĩ. 07 03 748 325. Okay. Yes. Ĩrutaga Charles. Charles Kamondo wa Njogu. Charles Kamondo wa Njogu. Thank you so much. Ũngĩenda reke ngwĩre ũtheke ũhoe mbaru kwa neighbor, we wĩna kĩndũ gĩaku na nĩ ũrenda gũkenio, tondũ mbeca itingĩgũkenia, no no ũrehe mũndũ agũkenie, ũmwandĩke, njĩta hau. Very good. By the way, ũngĩkorwo na igongona rĩrĩa twĩrorera. Ona wenda gũkenerie mwana ũguo akũreta mũbebe. Mwĩte. Athiĩ ahĩtũkĩte mĩrimũ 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 ĩgĩũka. Gweta gũkũ gwakwa. Akĩrĩ ũhoro mũnene. Kamondo, nĩ ũgakorwo ho tũgĩkĩhoera kĩea Hatirĩ kĩea ũndũ kĩrĩa ũngĩ. tũragũrire gĩa gwaka, na nginya tũkĩronchi nyũmba nĩ ũgakorwo ho nĩgetha ũrigithie nyĩmbo cigana ũna. Ngakorwo hau. Yes. Nĩ nderirĩirie nginya mũthakia mwana njũĩ gũtũthakia ĩ. Aya arorete gũka atigĩtie thikũ Kadigidigi. Atigĩtie thikũ cigana ũna. Njũĩ gũtũthakia mũno niĩ. Kadigidigi. Yes. Thank you mũno, Kamondo. Yes. Ngai, okay, thank you mũno mũno. Asante sana, my brother. All right, Hiram, tũkĩrĩkĩrĩria na Kamondo, cokera namba yaku rĩa mũico, 07 0703 748 325. Ndĩmandĩkĩre haha. Nĩgetha muone kũhota kũmĩoya ho. 0703 748 748 325. 325. Yes. 748 325. Eh, Charles Commander. Ĩni. Charles Commander. Na nä må kami njogu aikarä ire njege Ĩĩ. må rå thi wä roreire å guo nä kuga å cio mwana ndarä itherå å rå me ahuragia na mothe. Mandũ mona rũkũngũ magathiĩ kĩrĩu. Kangwä ra kivumbi cha tibuka tamineta. Aya, thank you. Alright. Hira mũrĩguo ya kĩndũ gĩgwĩtwo microphone ĩyo tũkĩrĩkie nawe. Yes, can you take Ũkĩongerere your microscope? Mĩhinya hau ũcomore nĩgetha tũgĩkĩrĩkie. Kũhinyĩra hau mũico-inĩ na thutha mũico, good. Rĩu rĩ, Hira mu kiugo kĩa mũico, nĩ ndĩramenya ũmũthĩ ndũraria mũno, wathaka kũigana. So this is your other brother. No ararĩ my first brother na ndĩmwĩtaga son. Rĩu ndũrakĩjoinire. Na ti thani ndũgetie atĩ Son. So tũkiuge atĩa, Hira, tũkĩrĩkĩrĩria? Kwĩrĩrie Mike. Ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga nĩ gũkenera Ngai. Ĩĩ, na wananĩrĩre. Tondũ niĩ Kamondo nĩ ndĩmũĩ kumuona nyĩmbo ciake na nĩ handũ twarĩ, and I think twarĩ kwanyu Shiko. Akiu Shiko akĩnjĩra nĩwona mwanake ũrĩa bra bra, akĩndarĩria na thaa ici rĩ, ona rwĩmbo ngwetereire tu nĩ rĩu kenera Ngai. We ũrĩ na magũrũ ĩhe nĩ wakĩrũigua. Rĩu tu noruo rũnjakaga biũ, rũndathimaga, ngaigua gũcokeria Ngai ngatho tondũ Kamondo nĩ wa kĩrathimo nginya mũtũrĩre-inĩ wakwa, tondũ ũrĩa niĩ ndĩroĩ rĩ, ndĩroĩ nĩ kũmĩrĩria rĩ, nĩ ndona Kamondo nĩ omĩrĩirie na kwĩhoka Ngai. Na kwĩĩtĩkĩra. Na kwĩĩtĩkĩra. Angĩkorwo Kamondo ndathiaga na ũguo na Walking stick. Walking stick ĩyo rĩ, na nĩ aretwara rĩ, na nĩ etĩkĩtie na nĩ eĩtĩkĩrĩte rĩ, ũcio nĩ Ngai mũnene. Nĩguo nĩguo. Tũkona ũhotani wa Ngai. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũguo waigua Kamondo oria thirikari yendaga andũ mahana atĩa, ĩ nĩ ndĩrakwĩra barothi nĩ ũgũthiĩ kũraihu nĩ ũndũ wa Ngai. Na I believe, tondũ niĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo and mũndũ ũrathungũkia thikũ 2 agĩthekaga, agĩtheka, ona ti thikũ 2 we, ta njĩra kuma Sunday othekaga o ũguo ndĩratheka. Ira tũrarĩ ningĩ kũrĩa kĩea-inĩ. Hĩ! Ngai ũyũ nĩ wa magegania. Nĩguo nĩguo. Mũndũ ũrĩa wothe ũratwĩrorera rĩu haha, twĩ ciana cia barothi mũragĩciona na bamĩrĩ ciao ci hau thutha, tetĩkiai nĩ kũrĩ Ngai. Nĩguo nĩguo. Twĩhoke Ngai ũyũ, twĩtĩkie Ngai ũyũ, tondũ ũguo ũrona tũgĩtheka rĩ, tiga thayũ wa ngoro na meciria na kũheo hinya nĩ mwene hinya. Nĩguo nĩguo. Nĩcio iratũma caitani nginya atũigua akombũka athiĩte. Akaboeka. Aboekete. Rĩu nĩciarigwo nĩkĩ tũreka haha. Ndakwĩra na nĩguo tũkenire. No aramboeka nĩ ũndũ wa gũtheka, na tũratheka nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa twĩkĩire maũndũ manene, nake akaboeka agatweherera. True. So we thank God for that. So God bless you so much, we mwĩroreri witũ, Ngai akũrathime mũno. Nĩ wĩkĩte maũndũ manene na mũno makĩria twambe tũhe Ngai ũgoci tondũ nĩwe ũtũmĩte andũ aya othe maratwĩrorera ngiri na igana arĩa maratwĩrorera na arĩa macapotete project ĩno. We ũtacapotete project ĩno, nĩ wega tũkwĩre support. Kamondo nĩ acapotete, ũyũ arĩ among the first people thĩinĩ wa wiki ya mbere nĩ aikirie kanyamũ kega. Kamondo ti mũndũ wa ũguo. Acha. Ehe. Ikũhũraga brother ningĩ atĩ anga kĩ? Aha. Ndũkanjire. Ah, usini black. So hira tũrĩkĩrie na namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtatũmĩte ũteithio wake. Nĩ tũrambĩrĩria gwaka ũmũthĩ tũ nyamũ nĩ tũronire, nĩ ũronire ndagũtũmĩire marũa ma consent mũthenya wa ira after marũa ma kĩrĩa gũkiuma kũrĩa kwa bodi nĩgetha tuone kĩndũ gĩgwĩtwo I mean title deed. Title deed. Ũmũthĩ ũrĩa ũrarutaga wĩra ũcio nĩ athire kũrĩa ningĩ kwa registrar nĩgetha title tũrahope ũmũthĩ, rũciũ ũguo Friday, ikorwo yumĩte twambĩrĩrie gwaka. Sawa sawa. Ũguo rĩ, we ũtaingĩrĩte ngurubu ya Hiram, kwĩna ngurubu ya WhatsApp na kwĩna ngurubu ya baby shower, mũtumia wake arorete kũheo mwana. Saturday nĩ tũgakorwo twĩ live Zoom. Akĩigua. Tũgakorwo twĩ Zoom live. Zoom. Kamondo nĩ gũgwĩkĩrĩra Zoom nĩgetha ũgakorwo Baby wĩ hamwe na shower. ithuĩ. Zoom. Ya Emmanuel Baby shower. wa Njoroge. Emmanuel. Ah, Ngai hamwe na ithuĩ. ah, akĩrĩ guo. Rĩu rĩ, tũhe namba yaku, Hiram. Kamondo arĩkĩrĩrie na rwĩmbo rũmwe rwa gĩthingithia. Okay. Namba yakwa, mwĩroreri ĩrĩa ũngĩtũma ũteithio ya ũrĩa ũngĩtũma ũteithio nĩ 0723. 910 582. 0723 910 910 582. 582. Na harĩ na ĩngĩ. Na harĩ na ĩngĩ, 0798 008 008, 0798 008 008. Ĩyo nĩyo ĩna ũngĩenda kwa andũ WhatsApp group icio rĩ, ĩyo nĩ yakwa, no ũkũingĩra oho na no ũtũme ũteithio nĩ ũrakinyĩra Hiram. Ĩyo ya Hiram ĩkũruta Hiram Njoroge Kamau, yakwa ĩkũruta Isaac Ng'ang'a, na hena paybill number ya Equity kwĩ mũndũ ũngĩenda gũtũma ũteithio ne Kenya na arenda gũtũma direct bengi. Equity paybill ĩkoragwo ĩ normal, nĩ 247 247, nayo account number nĩ 0200 0200 180 180 209 209 373. 373. Yeah. Nyamũ ĩyo nĩ tũkũmũpin, nĩ tũkũmĩpin harĩa comments-inĩ cia YouTube, nĩ gũkorwo ũkĩmĩona ho we ũngĩenda gũtũma ũteithio waku kũgerera hau. So God bless you so much, andũ a Facebook, andũ a YouTube, we love you people, we love you, we love you. So tũmwendete mũno tondũ nĩ mũtũgegagia ngoro Okay, citũ. thank you very Na getha mũndũ arĩkĩrĩrie na rwĩmbo rũmwe rwa Kĩcĩngĩcia kana iria ciothe kũhota ĩni. O nĩ nĩ ũyũ rĩu. Ĩĩ, nĩ kau. Ũguo rĩu ndĩ nake haha Ĩĩ, rĩu. mwĩ nake hau. Kana Ĩĩ. ngwĩkĩrĩre. Reke ĩĩ, mũharũkie hau. Kĩrĩa onawe wa social media ro media. Ĩni. Kĩrĩ ũguo. Bas, harũkia hau ũguo. Yeah. Very good, gechonjo. Very good. Nĩ ũguo gechonjo. Ũguo hatirĩ na bata hũthĩre ĩno ĩngĩ. Aca, Sawa. gana ĩyo. Nĩ njega. Mĩgethi. Okay, thank you. Rĩu rĩ, ndĩrenda nyine rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ, favor. To favor ĩtumaga ngari mũkebe yoneka. Customer ikauga nĩyo ĩno. Atĩ favor, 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 gwĩtĩkĩrĩka nĩkuo Jehova ndahoya. Favor, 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 gwĩtĩkĩrĩka nĩkuo Jehova ndahoya. Favor yoka kũrĩ mũndũ ũramenekete, mũtũrĩre nĩ ũcenjagia, akanjia gũcario nĩ andũ, no ũmeno itũra rĩaku nĩ ũrĩa wĩna thĩna. Ngai acoke akũhe favor, wendwo bũrũri mũgima. Favor, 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 gwĩtĩkĩrĩka nĩkuo Jehova ndahoya. Ĩ ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga ĩka wĩrutĩire, ũiyũirwo nĩ wendo ngoro na wone nĩ ũkũrathimwo, tondũ Ngai aigaga endete mũndũ ũrĩa ũrĩ kĩo, ũcio nĩ amũrathimaga nginya andũ othe makagega. Favor, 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 gwĩtĩkĩrĩka nĩkuo Jehova ndahoya. Ĩ no korwo ũkĩendia makara, Ngai akũhe favor, andũ othe makaiga maku nomo marakana wega. No ũkorwo ũkĩendia nyanya na cihũire thoko, andũ moka thoko makaiga ciaku nocio iratigia. Favor, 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 gwĩtĩkĩrĩka nĩkuo Jehova ndahoya. Ĩno nĩ ngari mũkebe na njerũ irĩ bara, andũ mamiona makaiga ngari itũ nĩ yaingĩra, tondũ Ngai arĩ na favor ya mwene ngari ĩyo, makaga kuona iria njerũ nginya rĩrĩa ĩrĩihũra. Favor, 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 gwĩtĩkĩrĩka nĩkuo Jehova ndahoya. Anda itunda rĩega Tondũ tondũ karĩa karĩa rĩ rĩ wiki, anda itunda rĩega tondũ karĩa rĩ wiki. Anda itunda rĩega tondũ karĩa rĩ wiki, anda itunda rĩega tondũ karĩa rĩ wiki. Wahanda rĩo tana ũkagetha ũrĩ wiki, wahanda rĩo tana ũkagetha ũrĩ wiki. Ĩ wahanda wendani ũkagetha ũrĩ wiki, wahanda wendani ũkagetha ũrĩ wiki. Tondũ itunda rĩa mawĩko ti ta marĩa twandaga mũgũnda, rĩa mũgũnda Oi. no ũteithio hanokorwo wandire ũrĩ wiki. Amen. Oh my God. Guys. Thank you so much. Rĩkĩria rwa rĩrĩ agĩthingithia. Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoyo ĩnĩerire Iburahĩmu na mũgambo nĩ ũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikaracimwo nĩ ũndũ waku onake rũgama wega thĩinĩ wa Jesu ũmenyithie andũ othe mũndũ ũmwe noguo ũtarĩ woira atũraga nduma-inĩ nakĩo ũrĩa ũregete nĩetereirwo nĩ mwangĩ kwa ngoma bo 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 karĩrarĩra mũnabii Isaya maandĩko-inĩ akĩmenyithia andũ othe mũkũri wa andũ nĩagacoka mũnene wa Zayũ tũkamũna agĩthiĩ agĩcoka tũmuone rĩera mũnabii ũmwe Isakayo menya ndarĩ amuona akĩhaica mũtĩ nake Jesũ witũ akĩmwĩra harũrũka narua harũrũka nayo nayo mũthĩ ndĩ mũgeni waku ĩrũgama wega thĩinĩ wa Jesũ ũmenyithie andũ othe mũndũ ũmwe noguo ũtarĩ ũira tũraga nduma-inĩ nakĩo ũrĩa ũregete etereirwo nĩ mwangĩ kwa wai Hey, all right, thank you so much. Hau niho tũgũtirihĩra kikao gitũ hwainĩ wa kana mĩarahũko ya ũmũthĩ. Thank you mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mwĩhokeku na kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe na ũgakorwo ũgĩtũrũmĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria ũkoretwo umagarĩte na ithuĩ ũtekũnoga. Ngai witũ nake akehokeka makĩria rũgendo-inĩ rũrũ na agatũtereba kũringana na wendi wake. So we really thank you mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ na nĩ tũkwendete mũno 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 makĩria handũ-inĩ ha timu yothe ya Barũthi wa Thayũ TV na channel ĩno ĩrutaga wĩra ũyũ kaingĩ wa gũteithia andũ ta aya marabatara gũteithio, wa kũnyitĩrĩra andũ ta aya matehotete, wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa disabled. By the way, njiguaga ndĩna gĩkeno mũno rĩrĩa ndatwarana na andũ arĩa matehotete. Nĩ njũĩ kwĩna challenges nyingĩ magĩkoragwo magereire na magakĩnyitana na andũ matarehokeka, but gũtiagaga ndũgũtuĩkaga ndũnyũ gũtiagaga kĩ Mũgũrũki. Okay. Rĩu rĩ, so wĩra ũyũ gũkĩrĩ o andũ makĩrĩ guo kũũthũkia na kũwagithia kĩene, no nake Ngai nĩ arũgamaga na andũ arĩa ehokeire wĩra ũyũ tondũ nĩ amehokeire. So we really thank everyone who supports kĩrĩa gĩothe twĩkagĩra thĩinĩ wa YouTube ĩno ya Barũthi wa Thayũ channel. Na we ũta subscribe thĩinĩ wa channel, make sure nĩ wa subscribe nĩgetha ũhoro ũrĩa twekĩra ho ũgakũhota gũgũkinyĩra na ihenya, na nĩgetha harĩa tũrabatara kũnyitĩrĩra tũkanyitĩrĩra. Ngai akwende na akũrathime, agũtũrie, ndũkanage ũngĩkamũhoya ũkĩmũbatara ihinda rĩrĩa ũgakorwo biũ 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 ũmũbatarĩte, agakũigua na akũhingĩrie kĩrĩa ũgakorwo ũkĩenda. Mũndũ wothe ũtambũrũkĩtie guoko gwake thĩinĩ wa kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe na ũrĩa wothe ũgũtambũrũkia, Ngai witũ nĩ harĩ ũndũ specific aramenya ũkoretwo ũkĩmũhoya egũkorwo agĩkũhingĩria. So God bless you so much, na wapenda sana. Onokorwo mũtinyonaga ngoragwo na haha thutha. Ĩĩ. Behind the Na ĩno nĩyo tugaga atĩ ĩyo nĩyo rege itũ tugaga nobody can stop this reggae. Sawa, sivyo? Sasa, mtufuate. Sema, balozi huyo ameongea kweli. Ni ndege haisimami ya bwana. Ta aria ta waititũ tũkĩrĩkia biũ. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ wa mbere mohoro na njĩra nguhĩ mũthomi nĩ niĩ Kamondo ka mbere kwarĩ mũkaminjo gwaikarĩire njege mũrũthi wĩroreire gĩkeno kĩnene na ndũhiũ nĩ kĩgũmĩire mũciĩ mũnene Gathaĩ kwa mheshimiwa ũĩkaine ta bwana mheshimiwa Hiramu gũkũ magĩkũngũĩra mũini ngũthi mena Kamondo. Hakĩrĩ ũguo atongoria matiganĩte hamwe nao Ferdinand Ndũng'ũ Clifford Waititũ nĩ agathĩrĩirie Hiramu na njĩra nene ta ũrĩa aratarĩria oro ũndũ ũmwe na kũmũraha na njĩra niĩ ndĩrenda gũkwĩra thiri wa mbere wotige wotige ndĩ nja wa mbere. Wa mbere nĩ nguga atĩ Hiramu nĩ ageretie mũno na njuge reke ngwĩre mena Wanjikũ haha reke ngwĩre kũnyitĩrĩra Isaac na reke ngwĩre Isaac nĩ kuga ũkũhanda na riũa ũkagetha no ũkagetha kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno ona ti kura ta kũgetha nĩ twaiguithania tondũ reke ngwĩre arabu kĩndũ kĩngĩ barũthi nake ti kagege tondu wa mbere mundu ucio reke ngwĩ kuorganize maundu na kumobilize andu na andu aria nenda-inĩ reke ngwĩ makũrathimwo nginya caitani amwege na niĩ nĩ ngũmera moe guoko na igũrũ ũguo tondũ mwathani nĩ akũmegeka ĩ ndigindigi ũndũ ũrĩa naguo woetwo nĩ mũhecima ũĩkaine ta Mwangi wa Kĩũnjũria reke tũigue mĩario yake. Ngwenda kuga ũũ waheire ona gĩkũ tugaga ũũ waheire twĩthire ũtaheire tũtirĩ kĩ nĩ kaba gũkombithia Ngai tondũ Ngai no arĩkũrĩha nĩ twaiguithania tondũ wa mbere ũngĩhe mũndũ eh, kana ũhe mũtumia rĩngĩ mũtumia no ore kwa mũthuri na ariganĩrwo no rĩngĩ eh, ũngĩhe Ngai ndageka atĩa Nĩ twaiguithania? Tondũ nake Ngai nĩ wa magegania. Ũndũ ũrĩa woirwo kana wa support nĩ mũndũ ũĩkaine ta ngavana Mwangi wa Iria, mũndũ ũgwĩtwo Hiramu. Niĩ na kaũntĩ ya Murang'a tugĩte mũthenya ũcio mũnene wakinya tũgaita makondo mũciĩ ũcio mabe marĩe marore hamwe na na nĩ ndarĩkia tondũ ndikwaria mũno niĩ njaragia makondo me haha. Anengererie seneta wa Nyĩrĩ. Reke tũmbe tũigue seneta wa Nyĩrĩ kana wenda ũkwĩranĩra kĩ. Ah, wa mbere niĩ wona hoete ũguo andũ aitũ a Nyĩrĩ, ngwenda kuga Wanjikũ tondũ Wanjikũ nĩ atũganĩirio mũno ona ũgatuĩka rĩu Wanjikũ agiĩtwo agatuĩka wagio koguo rĩu Wanjikũ na mũndũ ũgwĩtwo Hiramu nĩngamakua na ndege niĩ purposely na reka ngwĩre tũgathiũrũrũka Karatina yothe na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi nĩ acapotete ũhoro ũcio tondũ kamondo nĩ gakwao nĩ agagatwaragwo nake. Andũ aitũ Ngwenda kuga ũũ, niĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ ngamũrehe kwa Hiramu, tondũ Ruto wa mbere nĩ mũndũ ũngĩ support mũndũ ũgwĩtwo Hiramu na njĩra nene, na andũ aitũ a Kĩarũhiũ, Kangocho, na kũrĩa guothe kũrigicĩirie, niĩ nguga wa mbere no tũgũthiĩ na mbere na gũ support mũndũ ũgwĩtwo Hiramu. Koguo niĩ nĩ ndarĩkia. Tũrengererie Ruto. Hebu nione kwa mikono Mwathani agocho. Maana asifiwe. Mwathani agocho. Leo hii nimeongea hapa leo hii. Nimesimama hapa niseme tuko na Hiram siku ya leo na ni mtu mgwana kwa sababu amesimama na Wanjiko huyu, amesimama na kijana wao hapa anaitwa Isaac huyu, na si mtu wa poronjo na si mtu wa funjo. Ameng'ang'ana by the way kusimama na watoto wao na mtoto huyu wao. Kwa hivyo ningetaka niseme mimi kama William Ruto nimetoa milioni 2 za kusapoti hii ministry na kusapoti huyu kijana ambaye ni kijana ambaye tumejifunza mengi na yeye, na huyu ambaye anaitwa nani huyu huyu balozi huyu huyu balozi huyu, ningesema nimesema siku ya leo nitamsupport pia na yeye kwa sababu amefanya kazi mzuri. Sijaambiwa na mtu nimsupport, but nimesema ama namna gani jamani? Wangapi wanasema tuko na balozi na Wanjiku, hebu tuone kwa mikono pamoja pamoja salala. Bas, hao wengine ni poronjo ama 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 bas namna hiyo. Ucio niguo muthia wa muno njitagwo mukami njogu ikarire njege kamundu kambere kwari karia gatari gecokie nĩ gũkorwo ge kamundu gakiuga kaba kangĩaciarirwo ge gakunia. So thank you so much. God bless you so much. No nĩ ũngĩamarĩria kĩmĩrũ hanini tũkĩrĩkia. Ah, achore bakwa ntioja imbejete kũriũngĩra achore bangi yaja eh, kwĩna mũkũrũ na mwekũrũ wake Wanjikũ na Iramu na mtu ũngĩ aja amamĩte gĩtandani na lakini ũcio najĩtio ninkũromba achore bakwa ba Meru twĩte na mbere kũgwatĩra mũchore ũyũ nontu nĩ mtu ũruta ngũgĩ njega ketũrute na mbere na kũmũringĩra mpĩ. Na gutikio gutinkio nkaugani uria nkauga uni muthari mwenkuruki bachore bakwa mweta na mbere kugwatira muchoro uyu tiramu ibwega. Thank you so much. God bless you so much. Rekia na namba yaku ya thimũ, Kamondo. Ah, namba yakwa ya thimũ ya kĩratũ, ah, sorry, ya thimũ 07 03 748 325. Rĩngĩ. 07 03 748 325. Thank you so much. Asante. God bless you. Andũ a online, asanteni sana. Bye. Na tũtirauga online nĩ baba wanyu. Tuga andũ arĩa mahũthĩraga online. All right. Okay, bye. God bless you. Goodbye.